wanaigua tukirwo tuhande miti kwa uingi niguo iteithiririe kurehe mbura na kuhurana na ugaruruku wa riera uria mahinda-ini maya utigite mabũrũri ta Kenya, Ethiopia, Somalia, Sudan na Djibouti na mangĩ marĩ na ng'aragu kumana na kwaga mbura, wongerereku wa urugari hamwe na gucenjia kwa imera. Tumurike bata wa miti na tukuoya muti umwe turore uria wikaga hari maria maturigiceirie na baita yaguo kuri mundu kiumbe mutaratara-ini wa riera riria tuhuhagia na riria turutaga mwiri-ini. Muti umbitwo na honge inya nene, mahuti maria makoragwo mari gicunji kia 5 harĩ 100 kia muti, honge iria cioyaga gicunji kia 60 harĩ 100 kia muti, muti guo mwene uria woyaga gicunji kia 15 harĩ 100 na miri iria yoyaga gicunji kia 20 harĩ 100 kia muti. Muti ni uthondekaga riera riria tuhuhagia na kweheria riera rioru riria rithukagia maria maturigiceirie hamwe na rio riera riria turutaga mwiri. Mahuti ma muti moyaga riera riu rioru ritagwo carbon, makarituranira na mai na hinya wa riua, muti ugethondekera hinya uria uhuthagira, na o mwaka muti umwe tu woyaga kilo 21.7 cia riera riu rioru kuma kuri mundu na kuri maria maturigiceirie na kuritheria, na uyu ni muigana wa riera rioru riria rirutagwo ni ngari ya maguta ma betro ithiite uraihu wa kilomita 175 na mundu arutaga riera riu rioru kilo 1 o muthenya. Muti woya riera riu rioru uthondekaga riera riega ringihuhio ni andu 4 o muthenya, riera kilo 3 na gramu 200, kuona o mundu ahuhagia riera gramu 800 o muthenya. Ino ni baita ya muti umwe tu kuri riera riria tuhuhagia na maria maturigiceirie. Riu hura maita ma baita ino na miti 300 iria President William Ruto aroria o mundu ahande thiini wa miaka 5, na uguo riria ukuhuhia ukona riera riri itheru, cokeria miti ngatho na uhande miti makiria ni undu wa riera ria rucio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.